andu andu thini maigua matishikite na heke hoto nakona andu agari ta maramaira nginya kimbeca ni ukuna mundu ni arakuya to ni arona nduri kanyamu uria hana go kaigi mundu ta andu ta icio ni maigua rimwe meko iko mahutio ri makona tari kindu carelessness kana kindu deliberate kindu mundu eka akiendaga ko mundu ucio agiukira hau ri enda uko ereheirie koguo cia githomo kiu ni gikibatara gibundithanio miena iri andu a nduthi na andu a ngari. He mundu rauga jeshi ni hutu biu ni turahoya muhera kwi thirikari ni tuherete. Uyu ni Chairman Martin Mutito Kimuhu wa kuria Kamba Githunguri aranjira Kamau ira thirikari ni twahera ni twahuta. Koguo thirikari jeshi rauga ni hutu na ni mahera mumarekere maruga riu ni megubuata watho. Niwe ira ni ndironire Nairobi ndiramaka gutire nduthi utire watho ni mu utire nduthi na ndirakwira marabũrũgana na andu guku nduthi oneka koguo ni wega tu andu metikire kubuata watho na ni no njurie munene wa bururi na waziri Macharia wa transport na munene wa thigari Mutiabai akigerie kwira andu ake maragerie ururu uria menaguo na andu aitu anduthi metikire kubuata watho tondu andu bilioni 2.4 million bilioni na magana mana meja ya wira no menya kaigi andu batie kigina kinene mundu akoragwo igite mundu athokoma magana meriri oikara thiku ithatu ri wi muhutu koguo no ithu no turaga njira cia guthie to gwi kundu tagikoragwo ngari riu koguo andu anduthi ritana rianyu ni riaikio kuri thirikari tondu mwakiuga ni mwahera na ni muhutire undu ucio ni ukiro riu ndigukiria hau. He mundu ukenagio muno ni wetagwo MC Wanyoike Wanango ni wa kuria Naivasha arauga Kamau ni nyendete athuri mahuana ta wakiri Kenya Njui Deuri maciriaga matari na matukutoko riu no turie crackdown ya bodaboda yabe iregaregerio ni MC Wanyoike Wanango he ni retigira akiria order ya president munene wa borithi mundu wa guthako nake muthamaki muthamaki ti mundu wa guthako nake ningi giko kiu gikikire ri nigiatuhahurire ithuothe nginya riu initially ni hari na maundu macio mandu gwitikaniria na order ya crackdown. Haya eno ndo ndenda turikie naguo ni kurikia turarikia na ndariguo no ni guthoma message uri yandikitwo ni gucokia ati andu anduthi mathia makitaga hasura na mageta andu a ngari ma dynasty ni watukite kaundu kau mbere-ini gwĩcia hĩndĩ ya ũhoro wa hasura wa umire ni hari kaundu kau no kari more political than realistic so of course ni karĩaga nĩguo kĩrĩa na andũ a mũng'ethanĩro rĩ no nginya makĩgerie gwetha njĩra ya gũkarehe thĩ koguo nĩ kaundu ga siasa ndigwĩciria thaa ici nĩ kũrĩ maũndũ ta macio. Haya Chege Kifage Secondary School anasalimia wewe sana arauga geithia wakiri na ari na potential iguru muno ya gutuika mutongoria guku gwito. Mr. Chege Kifage na wakuria kwa nyundo nyojaru Mwangi wa Hirare wa mitoka ya Ford Second ya kugeithia rugwa da wakiri ugi ohoro wariria andu aya na ngwandithirio hotani thank you Kamau ni no ngucokera ringi njurie andu aitu a bururi wa Kenya guothe oguo ngugite mbere-ini methe atongoria mekinyite na ni turamenya ruriri rwitu this time tiguo muthamaki akuma tondu tukoretwo na muthamaki before koguo akorwo rauma ruriri rwitu ni guthii arimwe gugathuka tokwana thuka hau mbere-ini tungiteithika atia tungiteithika twetha atongoria kungigia haro kana kaundu gatari kega atongoria mekinyite na akwa no ndirathi na mbere na kwariria andu akwa Nyandarua ndiatirite Kamau kundu gwitagwo Rurie ndiathiuruka muno kundu gwitagwo Kirima ndiathi Mukindu ndiacoka ndiathi kundu gwitagwo na kuria Gathanji Njoro Tawa koguo ngeragerio andu aitu ngimeraga o wega matuthuthurie ithuothe tondu ni ndithia ngamera mathuri omothe ndimera mehe kahinda matorore wega na hakwa ni njithikitie wira uria ndirahoya ni wira itakwigumira kuruta oguo noguo ingira andu aitu aikaria Nyandarua mamenye ati riri ni ihinda ria kahindi meruka. Thank you muno wakiri ona ni tondu wa gutuhe pro bono services niguo mucietaga icio ni cia kwariria andu nema kone kuri hiari maturihia mbeca nyingi nema thank you muno ndakuririria rugendo rwega
na Ngai akorwo mwena wako. Thank you Kamau, na ukorwo na muthenya mwega na weekend njega. Asante. Hata mitakuja tembea Nyandarua hiyo. Kuja. Ona twenda utuike seneta no wambe uthomere watho. By the time ndio yakiuma hau aikaria Nyandarua madio no hote guthama kahua angi na ukorwo wagithoma niguo gagituika seneta. Itatire atire wa mwisho biũ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩnene tondũ tarũ ũraigua mũndũ wĩ governor arenda gũtuĩka senator, mũndũ wĩ senator arenda gũtuĩka governor. Rĩmwe nĩ ndukanagĩrwo ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩna ũritũ haha. No, in terms of protocol governor igũrũ na governor tondũ nĩ ohetwo kĩgĩna akorwo akĩramata kana kũnengera andũ, koguo in terms of protocol yake igũrũ no njuga atĩrĩrĩ ona ngari kĩndũ kĩa bata mũno nĩ injini na nĩyo ĩgoro no ĩngĩakũgũrwo ndĩngiuma hau, koguo nĩguo devolution ĩthondeketwo. Asante sana wakiri Kenya Youth Theuri ithaa rĩa thaa igĩrĩ Njoroge Gĩthĩnji ena ageni erĩ aingĩre nao nĩgetha macire ekwambĩrĩria na mũthamaki Gĩtaũ wa Thiong'o nĩmekwaria ũhoro wa irua rĩa imwana acoke arĩkĩrĩrie na gũkũngũĩra kĩheo mena mũini ũgwĩtwo Shiro wa GP ũrĩa wĩnĩte rwĩmbo ngwenda mũno rwĩtagwo Agĩgĩnyani. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kuma